Thutha wa mbũkĩrĩra cia nenda-inĩ iria ciumanĩte na gĩkundi kĩa andũ arĩa monekanĩte mehumbĩte itambaya cia Women Council cia kanitha wa AIPCA marĩ na mĩgutho ĩmanyitĩte, magego ma maigĩrĩra na bangiri ona gwata magemio mangĩ ma ũthaka marĩa matagirĩtanĩtio na ũthingu, rĩu kanitha wa AIPCA nĩ wĩyumĩrĩtie na gwĩtetera. Kanitha wa AIPCA mwena wa Gatũndũ ya rũgongo rĩu ugĩte nĩ ũmakĩtio nĩ andũ arĩa meyohire itambaya cia atumia a kanitha ũcio na gũtukana na arũmĩrĩri a kanitha mũthĩ wa kiumia na gũcoka gũtumũra gĩthagathago. Mũthikabu Simon Karatu akiuga atĩ nĩ mamũkĩrĩte mũndũ wothe ũngĩenda gũthoma kanitha ũcio na ngoro theru. Lakini tegemeo letu lilikuwa tujenge hii kanisa na tumalizie, maana tulikuwa tumeshindwa. Na kwa macho yangu na yale ambao tumekuwa na wao, hakuna mtu ambaye aliona watu wakipigana. Kuna mtu aliona watu wakilishiana maneno, ijapokuwa kuna watu wengi ambao tuliona walikuwa wamefuga vitambaa ambazo zilikuwa zinaitanishwa na kanisa. Lakini mzuri niseme kwamba mimi nawaombea tu, kama wale walikuwa wamevaa vitambaa labda walifurahishwa na hizo vitambaa zetu za kanisa. Karatu hamwe na etĩkia angĩ a kanitha ũyũ maugĩte nĩ manyitĩte ũgeni ateti kanitha-inĩ no ĩndĩ matigwĩtĩkĩra ũteti kũhũrĩrwo kĩgongona-inĩ. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo arauga atĩ mũrũgamo wake wa kũnyita mbaru President William Ruto ndũngĩenyenyio. Walikuja na mavazi ya kanisa, kitambaa na trouser, na huo sio msimamo wa kanisa letu la AIPCA. President nĩ anyitire itemi inene mũno rĩa gũtũma atĩ andũ acio no mateithĩke kana tũnogore amemba aitũ mũrigo ũrĩa tũrarĩ naguo. Haha tũkinyĩte nyũmba ĩno ĩrarĩ na mĩnoga nginya ashirika magaikara mĩciĩ. Kama mchungaji naongea kama mpiga kura. Mimi ni mpiga kura na tayari mimi ni wa Mount Kenya. Mimi wakati ukifika nitachagua president wetu William Samoei Ruto kwa sababu ya mambo mawili. Jambo la kwanza, kazi inaendelea. Mimi ndiye nimejionea kwa macho yangu. Mamũkĩte rĩrĩ atumia a kanitha wa AIPCA mwena wa Kĩhumbu-inĩ Mũrang'a makomithĩtie gĩko gĩkĩ makiuga atĩ nĩ kĩnyararithĩtie kanitha ũyũ amu kũngĩgatuĩka mũtumia nĩ akinyanĩra kuoha gĩtambaya gĩkĩ kũrĩ makinya abataire nĩ kũrũmĩrĩra. Andũ arĩa marehete itambaya tondũ andũ othe moneka mena itambaya rĩ, nĩ ingĩhoya ona ũtũcio athiĩte akatumithia itambaya icio akanengera atumia ta acio nĩgetha macambithie kanitha witũ. Ithuĩ tihana ũguo na nokĩo tũraiga ũcio ti mũtugo mwega. Ng'ana makĩria mũno gũkũ gwitũ Gatanga. Tũtingĩenda kuona mĩtugo ta ĩyo tũronire ĩgĩkwo na kũu Kiambu ya atongoria kũhũthĩra kĩũngano na njĩra ĩtarĩ njega, magathiĩ pulpit-inĩ makoiganĩrĩria on at some point ũkonaga atongoria acio nĩo marahe mĩkora ĩyo order ya kũrũgama kuganĩrĩria. Mokĩrĩire ona ateti arĩa mararĩa njama ta ici na kwagĩra kanitha gĩtĩo, mwaho wa atongoria a mũng'ethanĩro makiuga atĩ gĩko gĩkĩ nĩ gĩa gĩconoko na gĩa kũhakithia kanitha ndoro. Mwĩyũrie kana nĩ mũrĩ muona president kwao Rift Valley kũrehetwo goons thĩinĩ wa kanitha na makajia kuganĩrĩria na magekĩra nguo cia kanitha na koti ya kanitha. Tũrĩ arakaru mũno and we are very bitter tondũ kanitha ũcio nĩguo wambirwo nĩ maithe maitũ. Ogo tukwenda go support na tuge atĩ ithuĩ andũ a Kiambu tutihana ũguo ekire na no ũthake na indo ingĩ ciothe no ndũkae gũthaka na kanitha wa Ngai. Griffith Rainoro TV kuma Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.